cia gutangikirwo ibataro riaku ria hina hi kugerera MyMobi. MyMobi ni hari mundu wothe wina utungata wa muruti wa wira wa thirikari kwigwatira ngombo ya hina hi thimu-ini yaku ya guoko narua na mitoke. Gutikire maratathi maria tio referrals ati testimonials na payslip. Gutikire maratathi macio aca. Kire urabatara tu no thimu yaku tu no kaheo mwigana wa nginya ciringi 20 iria ungikorwo we mwene ora qualify na cire itikoragwo mucara intaru kwa muhiano ta tondu no njo godoni riu taruri kare kiringi komba tha icire ndekoragwo mwisho wa mweri akaregwo mweri uria ungi akwa thini wa system ndugathine kiringi ureterere o riria mweri ugathira kana ugatagataini uguo no as long as we muruti wa wira kwa muhiano uri mutu wa wira wa thirikari we mwarimu we muforithi kwa yandikire ni kanjira kahuthu muno njira huthu muno ngombo eno ni ahina hi MyMobi civil servant emergency loan urabatara kuhura jata ithatu imwe kana *531# na ninge kuyandikithia urungu urwa ndagika oro imwe ugutie turitwa riaku payroll number yaku hati kiru kenge wira-ini na kana namba yaku ya kibande ya wira-ini ukorwo ukiamukira mbeca marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie mũno ũrĩrenga gũkua mũcara wa mweri ũrĩa ũngĩ kotokauga MyMobi amũkĩra mbeca cia naihenya hũra njata 531 arama ya reri o rĩu tutakusort twasha tudirekire ũguo mũthenya ũmwe oro rĩu kũgũra rĩmwe rĩu na mũno na tũbairo tu notes ndikago guo Kamau akangetheka kibindi giake kuma themwe tha igiri ni umaga hau agatiga githiji ni umaga rimwe agaithie na haha hemuka turigaini haha wa murata wako itagwo Mark ahitagwo Alfajiri hau twaicemani wakiaria hanini na niguo njoke nyingire the ngimate Kamau ndathie ngakora ni rathikiririo ni athuri akora Mwangi waikwete wathio gakora na Munga ngacoka kamara no ririkane mutongoria witu wetagwo Daktari SK Macharia acemania na andu matiganite kuria nja andu mathire nginya amwe maruta wira thiini wa Professor Gatebe maikagia satellite kuria kwa mweri ngamenya riu ndira Kamau no amenya tamakana tugutiga kuheanaga ndeto cia ndiro tukaheanaga ndeto thurane one riu tutikire marito turagetha ngaire turathimite twina miaka ciana ni inenehire hihi ni atia tungiririkanwo ati umuthe twerekeire retire hari maundu maria tuko tukihe agikuyu riu ngakiuma nja ohoro hanini ngetha muthuri tukoretwo tukiaria nake ya ndoya mwaka hua agetikira ukaria raini mwaka ni kuga ati mwaka hua agetikira guka rĩera-inĩ netagwo Ngotho Maina karibu sana iyo like microphone wega kwa nate Ngotho ina ndakata igota microphone ngaku ka irikana gutumira mweno okay karibu sana geithia andu Ngotho Maina ndiritu wa mbere gwera ni thengio ni kujeta kundu guku tuge tunyihia wai yes na twalie na andu aitu twalitie nawe mwaka kuma hindi twaikarite handu nawe ngikwira ndiritu guthikiririe agaguche niku mushajiria microphone na umeshajiria tu microphone guku nona ndatwikire nginya engineer wa mitambo karibu sana thank you riu kiriti ni kiega very good thank you rigi ndiritu ni undu wa kujeta tunyihia hwai nawe muthenya wa umuthi nitukoretwo tukiaria na maundu maingi gwa kahinda ka mwaka muhituku na nginya muthenya wa umuthi tukabanga ngakwira muthuri ndutagira thirikari wira no ru harakinya handu ndirakwira riu ri no wega tondu tukainuka imwe yarware na muriganio ritha ndakwira ngikwira hari bata tuke twikare thi tunyihie hwai nawe twariria andu aitu nigetha ndeto iria ndakuheire mwaka muthiru ri na
Ndio cio ndakũrĩtie nyingĩ. Na wandu itu moke maigue. Riu nikio twagĩuka. Tukiarangia na nigetha tunore andu aitu. Tondu miaka ĩrĩa ngũthikĩrĩirie ri ino kera yakwa metaga university. Unekio yona ni ndoka tunorane na tucoke tukiuma ha tweyuria atiriri. Tondu twi haha ri miaka ĩgũka ri tugukorwa. Koguo na nginya muri kuria mukoragwo no wega dating urie ririrwo mundu ahumbo mathagarire muoyo no mututhikagiririe muno kumemereke wothe akiaria muno amenye ne iguagwo muno na nikio ogono uririkane ri ndakwirire mathina macio turerwo mehori timo muthi na ngigutariria ni atia ndirauga tondu nayo wega wa thirikari na advantage ya andu itu gukoma thirikari ni ri ni ukoragwo na ni hari ni wonaga information nyingi muno atago unekio ndayoka tucirange twirane tunore andu aitu kuma hau tumenye nderi tugatiga andu aitu tajira no aria ngathingira wiregi na ringi ndacoke ndona thini you are director now special programs office of the deputy president. Lahetu wira ni president William Ruto. Dali deputy director wa communication status. Muthuri Mugathe deputy president agiuka. Na Njega wa Karumeri ari minister ngushiria special programs. Na Njega wa Karumeri ari minister ngushiria special programs. Yes. Hindi ya wathani wa Mwai wa Kibaki. Atana the defense ngushiria something. Yes. So when you say special programs niki? Special programs ile